Aciarwo aheirwo ritwa Caucus Marcellus no thutha wa gucenjia dini ona ritwa agicenjia agitwo Muhammad Ali. Muhammad Ali ajirie guthaka muthako wa ngundi ari na ukuru wa miaka 18 na ari na miaka 32. Ali ni atwikire mundu wa keri thiini wa thi kuyukia uhotani na akiheo gikombe kia heavyweight. Kuri mwaka wa 1981 ni mang'ethanĩire na muthaki wa kuma Canada Trevor Berbick na akihotwo na hau akihuruka kuma muthako-ini ucio wa ngundi ari na ukuru wa miaka 40. Atongoria matiganite kuma miena ngũrani ya thi ni mathiĩte na mbere na gutuma ndũmĩrĩri ciao cia macakaya kuri family ya Ali. Kuri mweri wa keri mwaka-ini wa 1980, Muhammad Ali ni acerire Kenya na itanya ria kuria Kenya na mabũrũri mangĩ ma Africa matikanyite itemi thĩinĩ wa mathako ma athletics maria matanyĩtwo kũhanĩka mũciĩ-inĩ wa Moscow mwaka-ini oro ucio. Ikinya rĩrĩ Ali augire ni ũndũ wa njũkanĩrĩro ya Soviet Union na bũrũri wa Afghanistan mwaka-ini wa 1979. Gũkũ bũrũri-inĩ, President Uhuru Kenyatta ni atumire ndũmĩrĩri yake akiuga thĩ nĩ yũrĩirwo nĩ mũthaki ũrarĩ na kĩheo na kĩo kĩnene mũthako-inĩ wa ngundi. Onake mũtongoria wa ũregani Raila Odinga ni atumĩte ndũmĩrĩri yake ya macakaya akiuga atĩ Ali ni arateithĩrĩirie kũgĩa kwa wĩyathi wa andũ airũ to America tu no nĩ nginya gĩtarũ-inĩ kĩa Africa. Erĩgĩrĩirwo kũhurũkio mũciĩ kwao mwena wa Kentucky. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.